Aragona ke kuria Javini. Tuikara nake. Niki mutanagio kana muthe. Agire ni uka hindu ingi andu kwamba guthi. All right. No ni mwe hamwe ni munyitanire. All right. Riu ri mundu gwitwo Jacinta ri arikia form 4 ri niguo acokire akiura kana ni ambire guikaranga. Ni ambire guthi computer hanini. Athi computer ri waima computer ni gwaigire atwaro college. Tukimwa ndagika icio tutiari na mbia. Enda atwaro hindio mweri wa 8. Tukimwa ni no etereire January. Riu akiuga ndegweterera January ni egwitwara na pocket ciake iria acivite. Riu njigua athi kuu cukuru Thika ri agikara kayathira agicoka kwa mama Ejuja. Riu kuu ni kwacokire agithie matiamenyire kuria athire na agithie na akihoria nginya thimu. All right, turari uhoro wigi Jacinta Nyokavi uria wa guciarwo 1995 na 2014 niguo acokire akiura mundu gwitwo gitowero uke na ujirire chalo ahiuhe na nikio tukire guku na nyina Teresia Mugure Nyokavi nditugo na mwana uyu oimite okuria kundu gugwitwo Javini. Gunyitio gani we mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa roriri nawe hari uratuthikiriria Kameme FM. Asante sana ni undu wa gucagura mutambo uyu session ino ikorwo session yaku na tavarira ya Njanjo ikorwo tavarira yaku thini wa muthenya wa Saturday. Karibu sana na tuthiete oro wega muno na kwanyu ni njui ni kwega na poleni sana ni undu wa aria makoretwo ni mitino na tukahoya Ngai aigirire ni tondu Ngai wiki tinowe ungihota gututeithia na riu nguririkanie ati thini wa cheza sita urahora star 675 hash star 675 hash ukarumirira makinya namba ciaku cia munyaka ithathatu ciikire we uria ukwenda gatagate kemwe nginya ithathatu citho boshani we uria ukwenda. For example, Samuel Kamau acitho boshani rio 544424 nuguo niguo aikirire agicoka hari ha amount yake muda shilingi 20 riu ena shilingi 100 Jones mundu gwitwo Samuel Kamau weri ukirikira gweka hora star 675 hash urumirira makinya we ukorwo wi mbere vio ni maundu maku mewe ukorwo makiri chonjo na draw ikagwo hau. Asante sana na twaririe muiretu ugwitwo Jacinta Nyokavi niwe worire 2014 na athomagira Thika College githitiguo na niwe mwana wa mbere wa mutumia uyu ugwitwo Teresia Mugure na we Nyokavi ni uretwo na ni urethwo ni aciari aku mamu wanyu akiri guku. All right, aya ndenda chalo wagiuke. No, in the meantime, nyabe nguririkanie na kio kingotore kia besha githini wa paybill number niyo 273939 273939 account name demo wake amount ogwikira igana rimwe gicokereria ndiro kare muru gwitwo nyina wa Nyokavi akiuma ndenda riu kwambiriria kuhurira winners aito thimu to ni kwenda twaririe na mundu umwe. All right, 273939 account name demo wake thimu eno nyina Nyokavi riu ri mwana uyu ni ari na thimu ndio ni ari na thimu thimu yake gwacokire gugithia atia acokire athi hindi athire cukuru ri akiuga agituhuria thimu akinjira mam ni ndakinya ku akihoria thimu akiuria baba ni ndakinya ku akahoria thimu tutiacokire kwarania nake hindi ingi kuma ndacoke na ndaigire ni kwakinya. All right, ni mwiciragia kari hi mundu ni gukihika akihikire kana ringi akio yani wiciana ici nini cie maundu maingi niyo na gukihika miakeo no mingi muno maninya no mingi na mathia ringi mundu akona tahitirie ni akona undu ucio tahitirie muno ndarahota guface aciari riu ni ndirenda kwariria Nyokavi Jacinta Nyokavi na aria angi othe ringi magerete njira ya muthemba uyu kana ringi he undu wathire ringi agicemanie na undu aiko he mundu uratoigua uyu Jacinta Nyokavi anirie na ithui Jacinta Nyokavi aiko ni uratoigua riu mamu wanyu eguku ona matiri na uru ona matiri nda kumenya uria we wikaraga marenda mone mwana wao githitiguo niguo nyina Nyokavi ndero wariri Nyokavi waku umwere we guku kwa Njanjo na inyuothe na family ni muramwetha na mutiri na uru githitiguo niguo. All right, ni mamu wanyu Jacinta Nyokavi Teresia Mugure wi mwana wakwa wa mbere Jacinta Nyokavi na nitukwendete muno no ngikohe mehia twakwihitie ni turakohe turekere na ithu ni tukurekeire na nitukwenda gukuna nigetha coke mucii nigetha ngoro citu cigane na ciana cianyu ikene na ingi ciuga itire cia kuona wega nigetha makumenye wega
na ucoke muci o uria uhana ni tukwamukirite ni tukuhoire Ngai aguige matuku maingi o haria uria gukorwo na thayu ni meyuragia mararia makaga ringi wendo uraria ringi magakorwo magigwiciria maita maingi muno riu tungikuhoya haria uri tikira kwiyumiria uke guku kwa Njanjo na tungikona no tugagucokeria Ngai ngatho. Alright, mundu gwitwo Nyoka V Jacinta, whatever you are, no nyende umire bica ni ukuneanite ni nguneanite bica iria ikuneanitwo kura iguru ni mundu gwitwo gitoero kana stew haruruke oro riu niguo tukorwo tugiethana na mundu ugwitwo Jacinta Nyoka V ni njui ni kuharuruka niwe uria ni ocio. Alright, ewa huriirwo ku akoretwo handu twatumitwo hiki tukimwira athie ari midterm niwe wathire hiki okay amurugamirire alright kwari ku mokite guku Nairobi. Alright Jacinta Nyoka V, wherever you are, aciari ni maragwetha no nyende ucoka na mucii na kaingi ni wonaga ringi ciana cie nini ringi ni ithiaga ni maundu ni maingi hega stage ke ho mwana ambagiria kuguruka na ni ciana ciothe akanyitwo ni kiundu arenda kugeria tundu agacoka cemania na riri na anake nao me mahana ningi onao kuguruka riu ukora ni mambiria moyana na andu aya nginya ona guti undu mahana ti andu mena mihikarire miega handu ha mambe magithukume kana tiguo no riu ukona andu acio mamba mathukaniria maica no angikorwo he handu ratuigua mundu witu Jacinta Nyoka V coka na muci ona gutiri cira wiho na gutiri ciurio kurio aciari ani makwendete na nikio mokire githe tiguo nyina Nyoka V haria tutigire no tuturaga ni njui maundu ni maingi muno mageraga mutu ucio waku ukirakirite uguo wona ringi ukona mundu hana Nyoka V kana ni njui wana maingi muno ukiragwo mamwendirie kwa ngoma andu makoiga uguo makoiga ni wakeheirwo mbia na andu aria moigaga uguo ri no ta ni marathikiriria ri kanua kau ukoinire ithigi ni tondu kindu kiu ciugo icio wahandire hindi imwe ni uri cigetha to ta riu ta nyina wa Nyoka V nyina Nyoka V riu mwana makiendagio cikiendagio ku na acio marari uguo ati ni mwendirie mwana kwa ngoma ri ona mena ciana na ringi mena thina inyu mukirega ukiendia niki ndunire kanua ithigi rutige kwaragio ro uguo ta muhugui andu acio ni manduraga tondu riri handu ha mamenye mundu we naruo ni kwambiria gukwongerera kironda kiu cumbi no Ngai witu arokimateithia na magie na mutwe etiguo ni mandakaragia ni kwira andu ciugo itari njega na ukaragia ndeto uramenya we etiguo riu ri wende na wiki uguo ucoke na mwena uria no uthio geithie ithe wa Nyoka V na andu acio angi othe no mere wira ni twambiriria na tutire hagia orona ndururu witigie Ngai ni ariringa kiama andu acio moigire ni wamendi ni wendirie mwana ri mariconoka nitiguo alright Ngai ni munene amen no rathimo muno amen ucio ni nyina wa Nyoka V Jacinta Nyoka V agiuka gwethana na mwari. Alright, na ngona messages yanyu ni munyandikire na njira nene muno hari umanyari he mundu ndatumire na he mundu ndatumire na mahitia na ndatumagira mundu murwaru kwari kucia bamutumeire mbia wiki thiru na ndamuhurira thimu anjirire ni kunjokeria wiki ino Wednesday ino ndamuhurira maita maingi ndoyaga thimu yakwa mwire anjokerie mbia ciakwa 2,200 watumagira mundu mbeca ciringi 2,200 ugitumira mundu na mahitia tandumira namba ya mundu ucio thaici na giko we ni watumirwo mbia na mahitia na ni waregire gucokia reke thimu yaku twambe tutumirwo ro riu to deal nawe oro riu mundekaga uguo tondu wari mbeca cia mundu murwaru akiri atia aya uririkane nawe ndenda we uikare wina mbia mundu na mbia ni akoragwo sawa ndenda gutuma thiini wa kiondo kia mbia na nikio 273939 account name ukunyandikira demo wake maundu maku mego giikara makiri chonjo. Just imagine thimu yaku igukorwo ikiingira
shiringi ngiri ngenenge shiringi ngiri 350. Ni hari mundu urihuriro thimu wa shiringi ngiri 500 ucio niwe ukurekereria ni tondu ni mwisho wa mweri. All right. No, in the meantime, dagika ithano, the next 2 minutes, nigukorwo ngihurira muhotani witu wa mbere thimu, koguo mwena uria ungi nigukorwo nginengerwo wina. All right. Aya, no ndira we bifanga na ihenya thiini wa paybill number 273939 account name Demwake, amount wekera igana rimwe. Paybill number 273939 account name Demwake. Leure murega. Murega muno. Mwita kwatia. Wewe wita kwatia. Jennifer Mbeti Moy. Jennifer Mbeti. Moy. Okay. Na wita wata. Na kuita wata. Anastasia Kabete Ndolo. Anastasia Kabete Ndolo. Kabete Ndolo. Oh, umbite Machakos County. Machakos County. Ai. Chano, doke gaithia dwanyu. Tamajuririe kwa kuhana atia. Tuyaseo muno. Niko seo. Tamoriere ure mataraini atia marere. Ni kibeti cha kazi ni yakwa. Kibeti cha kazi. All right. Haya, akirehega. Sasa huyu jamaa tunafanya kazi na yeye aita wa Chano. Chano, aita wa Chano. Eswenge. Chano Musyoki. Nani mutangie. Amen. Nani mumile. Mumile gite tukuga we mundu mwega. Kulewa. Mumile. Oh, kulewa. Ti mumile. Na kundole mumile. Leure, karibuni sana. Asante. Wajira witawa Jennifer Mbeti Moy. Jennifer. Betty? Muwe. Muwe. Na huyo etagwo Anastasia. Anastasia. Okay. Sasa ne twalie Gikuyu kana twalie Githweri? Kiswahili. Nani amepotea? Ni msichana yangu. Msichana yako? Oh, anaitwa nani? Naomi Mokoi. Naomi Mokoi. Mokoi. Naomi alikuwa amezaliwa Machakos. Alikuwa amezaliwa mwaka gani? 05. 05? Okay. Na alipotea when? Ambiwa na huyu. Tarehe 13. Tarehe 16 mwezi wa 3. Mwaka gani mwaka huu? Mwaka huu. Oh. Na Naomi yako na miaka mingapi? 18. 18. Alipotelea kwako? Wewe unaishi wapi? Umoja One. Alikuwa amekuja tu kutafuta hali. Nilipewa na mamake. Akuje tu atembee kwangu. Na kama niko na uwezo nimfunze kazi. Alafu akishika kazi tujue kama ninaweza muandika. Lakini akiwa kwangu alikuwa kwa aunti yake. Wewe unafanyanga kazi gani? Ya biashara. Ya biashara. Okay, alikuwa anajifunza kazi gani? Nilikuwa nataka nimfunze ya biashara. Ya biashara. All right. Nawe urathikiririo menye koguo umenye ni mega umenye ati biashara ni wira na ni ufundithanagio. All right, na twina mundu gwitwo Jacinta Betty kutoka kule Machakos na maretha muiritu ugwitwo Naomi Mokoi. Haya, mwenye alipotea mwaka huu 2023 alipotelea kule Umoja One, ndio? Haya. Sasa akakuja, alikuwa anaishi kwa aunti yake. Na wakati wa kupotea alikuwa na simu? Hakuwa na simu. Alikuwa tu amekaa siku 3 kwangu. Na nikaitwa shule kwa kijana. Nikaenda kumchukua atoke kwa mid term, alafu tukamwacha kwa nyumba juu hiyo siku kulilala kukinyesha. Nikaona hakuna mahali anaweza enda na mimi, nikamwacha kwa nyumba. Kurudi sikumpata tena. Tukamtafuta
nikimkosa nikaenda nikaandikisha kwa police station. Statement Picha mko nayo? Picha tuko nayo. Haya, mshapatiana Haya, not the bisho haruke thini wa screen ya Kameme TV oro leo. Haya, bisho nonye de haruke thini wa screen ya Kameme TV agikoro mundu wigwitwo gitoero ni aneana bishayo. Haya, Alice Abdullah pia mimi nilimtumia pesa 500 kimakosa akakataa nazo. Haya, kwena fujo cia bia ando maretania bia. Na agiko wanatumirwo bia ke mahitia, please shokia. Ndio ule. Angalia pale nyuma. Ni yeye. Huyo ni yeye. Hao watoto wengine ni kina nani? Sister yake. Huyu ndio first born. Hapana. Ni yeye watatu. Ni yeye watatu. Toretha muiretu ucio wethini wa screen ya Kameme TV egwitwo Naomi Mukui, aciari yake Jacinta Betty eguku na tata wao Anastasia eguku. Na tungependa kama tusikia mahali popote pale Naomi Mukui, sasa hakuna kesi itakuwa, wewe tu julisha wazazi mahali upo. Hata kama ni kuolewa uliolewa, hakuna shida, hakuna vita, bora tu wazazi wajue mahali upo. Si ndio? Haya, Mama Naomi. Ningependa umuongeleshe huyu Naomi. Umuongeleshe, umwambie uko hapa kwa Kameme na unahitaji kumuona, na kama ni kuolewa ama mahali alienda, hakuna shida na hakutakuwa na kesi. Si ndio? Umuongelesha na Kikamba ndio aelewe. Si ndio? Haya. Mukui ni ba. Endelea. Ni onedha ni kutwao. Baidhi na umela mosi. Bia rudi nyumbani na mnampenda. Na ningwendete. Auntie ya Naomi. Ningependa tu hata wewe uongeze sauti, uongeleshe Naomi, umwambie uko hapa Kameme na mko na mama yake na hakuna kesi yoyote. Si ndio? Naomi Mukui, na kuomba urudi nyumbani. Tunakupenda. Rudi tu, hata kama uliolewa sisi hatuna shida, tutakuachilia tu. Rudi tu nyumbani. Tunakupenda. Bora tujue uko mahali pazuri. Alright. Naomi Mukui. Mudu chalo yigate haria hothe ore. Wala vothe oi. Usoke musi. Usioke musi. Na tunakupenda, wewe urudi tu nyumbani. Unajua hawa wasichana sometimes wanakutana na hii vijana. Unajua pengine nyumbani wanakutana na hii vijana ya hapa Nairobi. Vijana wanaenda watu wanatanganyilia na anaenda tu anakaa sasa okay. Sisi kama wazazi hatuwezi pinga, lakini bora tu mtoto tujue yako wapi. Si ndio? Na ningependa tu kwa advice Mama Naomi. Watoto huwa wanapotea. Kwa hivyo ningependa kwa hiyo familia kusiwe na mtu analaumu mwingine. Tuko pamoja. Juu kuna watu wanaweza kuwachonganisha. Anza kuambia sijui huyu asijui ni alifanya mtoto apotee sijui nini. Watoto hapa Nairobi, hata si Nairobi peke yake, huwa anapotea. Kwa hivyo ile tu watu wawe na umoja na amani na imani ya kwamba Mungu ataleta huo mtoto. Sawa sawa? Alright. Kwa hivyo mtarudi hiyo sehemu nyingine, mtaoneshwa venye tutafanya, lakini kazi huwa tunafanya free of charge. Kwa hivyo hakuna hata ndururu mtaitishwa. Na wale ambao waliwajulisha kuhusu hii program, Mungu awabariki. Ni akina nani hao? Kuna majirani tunaishi na wao, na marafiki wanga tunafanya kazi na wao. Ndio waliniambia. Unafanya kazi wapi? Kangundo Road Market. Kangundo Road Market. Wabarikiwe sana. Haya. Sasa ningependa utaoneshwa mahali utatokea na huyu mrembo wetu anaitwa Mudhoni, alafu tutaendelea na kazi. Si ndio?
Muthoni ndokionia andu aya uria megukiuma aya mtapitia kwa huo mlango mwende hiyo sehemu nyingine si ndio? Ngai amurathime. Tumeshukuru sana, hata nyinyi mbarikiwe. Amen. Na muwe tu na imani ya kwamba Naomi atapatikana. Na mama sasa wewe ukae tu na hiyo imani ya kwamba mtoto atapatikana. Tiwo? Sawa. Aya. Ucio ni mundu gwitwo nyina wa Naomi na ni wageithio ni mundu ni muhiki witagwo riri ani mwari wa Kariuki ati ni akenio muno ni giikamba ki waruri na no ucio rari giikamba ki wau acakaiga ni Chalo Chalo ni mundu mwega na ndari na uru ni uyu ri aratheka niki we all have a different accents githitiguo athiaraga ni tondu aiga zilo pipe riu ri onawe mugikuyu nawe ni ugaga kiria emaigaga atene temaigaga atiriri ni chakula ando wa chakula o mundu ni ari accent yake tondu we come from different backgrounds na different ethnic groups na ni turi o mundu ni ari rurimi rwake tariu he kiugo gitagwo parallelogram kiugo kiu ni mugikuyu kuweta na ukimurage tauga parallelogram wewe tano kiu ni kiugo kiuru muno. Alright, na tuthitiro wega na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu unyitaniri wanyu. Asanti murugwitwo Pastor Mureithi wa the Ark Church kuria Umoja 3 unanjira murorete uhiki wa mundu ugwitwo wa Martin na Yudia. Martin and Yudia musisi wa waru onake athiete okoro ku na ne nyadire gutharia hau muheshimiwa no ngari mase wetu mase uria uratumire kandeo werire na ni urahurirwo thimu ati ni mutumia wa kandeo ati ni urahurirwo thimu ni mutumia wa kandeo riu ri ni njeka kabisa nyamu yo njeka ni guo ndoiga mutumia ni arahurire thimu auga mase ucio ri maretwo side chick ati ni side chick na twenda gutharia tuge tiwe no ritwa murashia mase no ngari ni mundu mwega asa ti no ngari no ngari pesa taize ndagiria ngigeria bia taize mundu cio ararira nginya akoimwa ni ngoro no nake kari mundu wa mundu no riu mase uyu arwe mariagwo bia na magakira na ritwa mase niguo riria hecimari mase ni kuga arekiri uguo niki na heka iritu kangi ka my sister getagwo Jerry mase Jerry ti Jerry wa Kivui na timase no ngari na tugutiga twetha mase ucio mase no nginya tumenye muthuri ucio tutike mwethe muthuri ucio giko ni uratuigua we urarira no ni mugikuyu asa mugikuyu lagirira githemba kiu agikuyu batunyago na batiaragia. Alright, koguo mase no ngari tiwe riu ri mujeci we mwega ni kwega uhoro waku ti muru wewe witagwo Francis Kimani kuma mwena uriku Gatondo Kimani Gatondo iriku South andu hetagwo atia Kiamwagi ni ndikui ona ndidia wa North niwe kundu gwitagwo gatiku ndanaikara kuu waikaraga ku ndaikaraga Mangu no ndaikaraga kundu gwitagwo Kirai ndathiaga na nduthi ni wanyua kiria kanuthu asa no riu thiku ici yumite gutire kanuthu ehuritwo muno ekwanyu South nayo ni hure South gutire njohi kuu ni hure na nake makambiriria gucokereria miturire miega makanjia gucokereria no we kuringana uri ohana ri wendo ri wa kanuthu mundu wa kanuthu ni ahana riu we wa githomo kiriku githomo atia we wa dini iriku ni ndo wa idi we wa idi iria etagwo ndicecaga ni riu ri karibu sana mundu gwitwo Kimani Francis riu no urite kana uretha u ni brother ko urite ni twari guku etagwo atia
Etagwo Gabriel Mbogua. Gabriel Mbogua nĩ monanĩte na Nũngari? Ĩĩ nĩtwananire nake. Rĩu nĩ ũranjĩrire njũke na mbica. O Nũngari? Ĩĩ. Rĩu ndagĩũka tondũ hĩndĩ ĩngĩ tũtiarĩ mbica. Mbica no gwetha twamĩethaga no nĩyonekanire. Nĩ twaigĩte mbica yũke nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Nũngari eterera mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Mũtware. Nĩ wanengera Njenga? Ngwendaga weterere Kĩmani. Na rĩu Kĩmani rĩ, mũndũ wa brother etagwo atĩa? Gabriel Mbogua. Gabriel Mbogua. Ndĩrenda mbica ĩyo ĩharũrũke, mbica ya Gabriel Mbogua. Mũkũrũ arĩ oho? Mũkũrũ nĩwe wa pasi. Mzai? Mzai arĩ okuo. Nĩ ahikanirie? Arĩ o hau. No mũkĩmũnyitagĩrĩra? Alright. He mũndũ ũkĩmũroraga? No ũrugagĩra mũthee? Rĩmwe tũteithanagia, rĩmwe nĩrugagĩra kana rĩmwe ngamũteithĩrĩria. Alright. Tũrenda rĩu mbica ĩyo ya Gabriel Mbogua ĩharũrũke na gĩtoero mũthĩ ũrutĩte wĩra 95%. Wĩ chonjo mũno. Ũmũthĩ mũcukani mũtirĩ nake? Mũcukani mũtirĩ nake? Ndaracũnga ĩ? Kana tũmũneane kwĩ maci ũcio? Njenga kĩndũ kĩrĩa nyuaga rĩ, nĩwona nyamũ ĩno ĩtagwo yogati? Arabu rĩngĩ agĩkorwo rĩngĩ ena rĩrĩ, ena kũndũ arathiĩ nĩanyitagwo nĩ excitement ambia gũcũnga. Gĩtoro nĩwaneana nyamũ ya Gabriel? Aya, mbica ya Gabriel aharũrũke oro rĩu nĩguo tũkorwo twĩnayo. Alright. Na baba nyetagwo atĩa? Joseph Gathenge. Joseph Gathenge. Gathenge nĩ wa kũrĩa handũ hetagwo Kĩamwangi, handũ hetagwo atĩa? Itũra rĩtagwo Kĩgongo. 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 Joseph Gathenge wa harĩa Kĩgongo nĩ njũĩ nĩũratũthikĩrĩria. Tugakwenderithĩria mũthenya mwega na mweri mwega wa July. Aya, mbica ĩyo ĩharũrũke oro rĩu ya mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Mbogua, son ya Mr. Gathenge. Na ngĩkorwo he mũndũ wanaonana na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Gabriel Mbogua, we nĩwe ndĩrenda. Nĩwe ũrĩa? Nĩwe ũcio. Kũrĩa nĩkũ? Ahũrirwo industry area. Industry area. Arutaga wĩra industry area? Agĩkorwo he mũndũ wonete mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Mbogua, no nyende mũtwarĩrie, no nyende ũingĩre thĩinĩ wa Facebook Maniare original fan page, ũndigĩre message hau, nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria. Ningĩ hau harĩ na namba, ndũkamĩhũre, we nyandĩkĩra message, nĩ tũgũkũhũrĩra. Ũcio nĩwe Gabriel Mbogua. Alright. Aya, ndenda ũmwarĩrie 1 minute, ũmwarĩrie wĩre Mbogua wanyu acoke mũciĩ. Nĩ atigĩrĩire mũkorwo ahurũkĩte? Asa. Tũkĩmwĩre maũndũ macio. Mbogua harĩa ũrĩ brother yakwa, ndĩrakwĩra ũcoke mũciĩ. Tũkuonaga tondũ nĩtũgwethete ihinda rĩnene mũno, mĩaka mĩingĩ. Mwĩre acoke na mũciĩ. Ndakwĩhoya harĩa ũrĩ kana nĩũranjigua, ũcoke na mũciĩ. Alright. Aya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Mbogua tũretha. Ndenda rĩu ume, mbica ume nayo, na ũthiĩ rĩu ũkuagĩra nduthi kũ? Nĩ ndĩna mweri 2 kuma ndacoka, rĩu thaa ici ndĩ Gĩbicoi. Gĩbicoi? Nguagĩra Gĩbicoi. Nĩ karacika? Ũguo no kwĩringĩrĩria ũguo kĩrĩa ona ũkaiga, ona gĩa kũrĩa ũkaiganĩra mangĩ. Nduthi nĩ yaku? Nduthi aca nĩ kwandĩkwo. Rĩu mũndũ arĩhagwo mbia cigana andĩkwo? 300. O mũthenya? Yani ũgatwarĩra mwene 300. We nawe icio ingĩ nĩ ciaku rĩu ciatigara 50, ciatigara 100, ciatigara 200, ciatigara 5,000 no ciaku. Bata no 300 ma mwene monekana. Ũmũnengere na wĩĩkĩrĩre maguta. Alright. Sawa sawa. Rĩu rĩ, wethiĩ na mbere, nĩwagĩire andũ? Niĩ? Marĩ okuo. Kũ? Kũu mũciĩ. Kũu mũciĩ? Nĩ chonjo. Nĩ ũkũmũtũmĩra ngeithi kana ambe ikare ũguo? Batiga ikare ũguo. Ĩni, nĩ ikare ũguo. Rĩu rĩ, kana nĩ ũgũtũmĩra ngeithi? Reke ngeithie customer,
kana njuge aria tukuaga na wajikase na Mwangi othe hau na Kamau akiri chonjo mageithike haria mari nayo basi ucio ni mujeci wa kuria Kibisoi nditiguo otwarane na mheshimiwa Nogari riu basi akiri hega riu nangikorwo ni wiguite kana ni mundu gwitwo Gabriel Mbugua umwire ni turamwetha guku kwa Njanjo. Alright, thank you so very much na tuthiite oro wega na ririkane thiini wa kiondo kia mbeca uraigira thiini wa 273939 273939 na hugwete andu eri athatu aria mena bonus ciao riu ni ndona mundu ugwitagwo mundu ugwitwo Gabriel Karemi, mundu ugwitwo Grace Muthoni Degwa, mundu ugwitwo Jude Kangiri na mundu ugwitwo Susan Garoya. All the congratulations, nicio ni bonus cianyu na ndenda wambe waigire thiini wa paybill number 273939 account name Demo K amount ikaraigana rimwe omothe ni 350,000 kuri andu 10 na wa muico 500,000 we niwe urathi nacio. Just imagine wina kingotore gitoro ndukindehera mundu ucio gitoero ndehera mundu ucio niki Muthoni arakwira Muthoni. Alright, haya ucio ni gitoro twatuma athie agire mundu umwe uria tuguthie na mbere na rugano rwake gikuririkanagia thiini wa paybill number niyo 273939 account name Demo K amount ikiraigana rimwe. Maniari nialika kwa studio nitafute brother yangu please. Haya uguthie wandike oro hau ndumiriri na nitugukorwo tukinyitanira nawe. Alright, na kuratwikire ni hari na muthaki mwe wa mubira eno thei na maundu maingi muno ndikari muraiguire horo cio eno the ina maundu maingi muno na ino uruki muingi muno riu we ugaikara we handite wega muthaki umwe wa mubira ndi athakagira kirabu kiriku ni Manchester United Manchester City kuratwika to mubira wa maguru athakaga ni hari mubira ungi arathaka na athakite riu maita 10,000 niguo na andu 10,000 10,000 na njira nguhi muthako uyu wa andu agima athakite na andu 10,000 10,000 na arona ni ari ona hinya ukarigwo kari mundu wa muthemba gani ino thi maundu maingi muno koguo we waikara we menyete na ndukegerekani na mundu uri ungi andu 10,000 ngakirigwo atiri ni gutara athaka mubira agakanya athaka agakanya I don't know muthako uyu wa andu agima andu 10,000 nikwenda tondu ndona ta ena miaka igana ena kindu miaka 30 na ngweci ari nge hindi ya kiambiririe ni kindu ena kindu miaka 20 wenda ugayanirie andu 10,000 na miaka 10 unjire mundu ucio riu harathi atia per day kari mundu wa muthemba gani karigo kani gikunyuanyuaga ndawa kana ni maundu ma muthemba gani I don't even know maundu ni maingi muno maria meguku thi oho ningi kuratwika thiini wa itura ria Githurai ni hari andu marakorirwo muthuri agitua matanja ya kihiko mena mutumia riu kuratwika kuranyitana na uria kwiragwo riu mararimaniriru na mekuria riu ni Githurai muthenya wa ira ndenda kumenya Githurai mwena uriku ni kwenda kuga mahinda maya turaikara ni mahinda mogwati we andu wene kana indo ciene tigana nacio no igwe nawe ningi hi mwana ingi ningi nacio ithatu ikuite ni undu wa kuiya makorobea mwena wa Gatundu North kura mwena wa Mangu mwena igire ati ndegutinda agethie borithi riu makuite au koguo iko we niwe waiyite makorobea thie warie na mwene umwire riu murihanie kana akuohere to ti hega no igwe nake ucio nake Githurai gia 45 na wacio ni wacio riu ndikio ni atia no kuratwika ati riu nie ndiga makome maundu ma makana ni ma muthemba uriku arari na bairo o tene riu mwene mutumia riu oka kunurani uguo riu kuracoka na tene
no tukwatuika ati mundu umwe ucio athire tari rathi tano ni guko kuhana uguo ndero ni chano ni guko kuhana uguo ate ona wewe nako wene uruta wira ucio ndo asa kujariria. Alright, tuthie mwena uria ngwendaga twabe tukorwo twabangirwo mwiritu uria na microphone ciake na ni ngwiciria riu twi chonjo na tutigetie ro hanini na yegutoma gwacheza sita urahura *675# karumirira na makinya namba ciaku cia munyaka ithathatũ ciikire kuringana uria gucithombochania haria ha amount no wikire katikati ga 20 bob na ciringi 1,000 kiria ukoigirira gikuhurwo maita na 5,000 maundu maku maikara makiri chonjo. Mzizi wa waru ndakuona. Asante sana muthie mungaithanirio hiki ucio. Alright, na no nyende twanirie nawe agiko we mwena ucio wa Ruiru no njuke twanirie nawe ndagika igire njoke thie handu nguthiaga. Alright, thank you so very much. Aya chano ne gwenda kwaria nawe kandu twarikie nginya muno muthoni nginya ni amberia ugwitigira. Aya no uririkane thiini wa paybill number niyo 273939 niho ukwenda kingotore giaku 273939 account name temwake mwale wa ithe itwa kiuma ndiroka kuhurira win. We mwega niko mzima mimi kidogo kielewi Kikuyu. Muda anasema ngade mwega. De mwega. Alright, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ann Chepkoech. Ann Chepkoech. Yeah. Chamwe. Missing. Alright, sasa yangu imefikia hapo, lakini kuna wakati nilikuwa nafunzwa tulikuwa nimefunzwa kuhesabu bogoro gonom pesa ngapi? Bogoro gonom ni 150. 150. Sasa nilikuwa nauza nguo za second hand huko kule Kericho, kutoka Kericho, Iten, Kapkatet, alafu huko. Sasa unatoka pa sehemu gani? Hapa Nairobi na Karwaraka. Ila nyumbani ni Eldoret. Eldoret upande wa ziwa. Alright. Haya. Nani unatafuta? Ni mwanangu ndo namtafuta. Anaitwa nani? Anaitwa Ryan. Martin Ryan. Na alikuwa ni Ryan ama ni Lion? Ryan, yeah. Okay. Ryan Martin. Yes. Haya na jina ya hapa Kenya. Mtoto wangu babake ni kabila nyingine, mimi natoka kwa kabila nyingine. Okay. So babake ni wa kabila gani? Ni Mbaluya. Ni Mluya. Na mimi ni Mnandi. Sasa ikabidi tu kuelewana. Jina ya Kikwetu alikuwa anafaa kuitwa Kimurgor. Yeye mwenyewe alikuwa anataka kumuita Munialo, ikawa sasa kuna mvutano kati yao. Akasema tu mweke tu ya Kizungu. Martin, yeah. Alright, ni sawa. Huyu ni firstborn. Huyu ni firstborn. Na ndio mtoto peke yake. Mtoto peke yake. Huyu alipotea mwaka gani? It's a long story kwa sababu huyu jamaa tulijuana na yeye 20. Ningependa tu karibia microphone huyu mtoto huyu jamaa tulipatana na yeye around 2011 towards 2012. Tukafanya urafiki na yeye mpaka mtoto akakuwa. Akakuja mtoto 2015. Mwezi wa pili. Kwa hivyo mtoto kuzaliwa ni 2015. Mwezi wa pili. Na alipotea when? Hakupotea, tulikosana na huyu jamaa 2016. Mwezi wa 10. Akaenda na mtoto. Mimi nikaenda na mtoto. Nilipoenda na mtoto, mimi nikarudi mahali nilikuwa nafanya kazi. Manake tulipokutana na huyu jamaa mimi nilikuwa nafanya kazi yangu Mombasa ya kuuza viazi. Yeye alikuwa anafanya kazi na 540 Airport Eldoret. So mimi nikarudi nikakaa na mtoto Mombasa 2016. Mpaka 2018 tukafiliwa na ndugu ya babangu. Mimi nikatoka Mombasa nikakuja kwenda mazishi Eldoret ya babangu, sasa ndugu ya babangu. Wakati huo akanipigia simu akaniuliza nimeambiwa na mtu uko around Eldoret. Nikamuelezea mimi niko around Eldoret. Akaniambia naomba nimsalimie mtoto. Mimi nikamwambia kwa sahi itawezekana, manake tuko na msiba nyumbani. Akaniambia unarudi lini? Nikamwambia okay, kama siku 2 hivi ndio nitarudi Mombasa. Akaniambia naomba kabla hujarudi
muone mtoto. Mimi nikamwambia ni sawa. Baada ya mazishi, safari za Mombasa kutoka kwetu kwenda Eldoret, kwenda Mombasa huwa jioni. So nikaona niende nilale kwa dadangu anaishi Eldoret Kimumu. Ndio kesho niende ni book gari asubuhi juu usafiri wa Eldoret kwenda Mombasa ni saa 10. So asubuhi mimi mwenyewe nikampigia simu nikamwambia mimi niko Eldoret lakini nasafiri mchana. Akaniambia uko upande gani nikuje nisalimie mtoto, nikamwelezea. Akaja mpaka mahali nilipokuwa Kimumu, lakini sasa sikutaka akuje mpaka kwa nyumba ya dadangu. Unaona? Mimi alipofika tu akanipigia kwa barabarani. Mimi nikatoka na mtoto. Nikamshika mtoto mkono tu juu nilikuwa najua ni salamu tu. Nikaenda kufika pale kwa barabara, alikuwa na gari yake huyo jamaa. Akawa amerudisha gari iangalie mahali ametoka. Amepark gari kando. Lakini ameangalisha ile gari mahali ametoka. So yeye hakunisalimia. Alihug mtoto. Akamuuliza mtoto tu, unanikumbuka? Hakuongea na mimi huyo jamaa. Unanikumbuka? Mimi ngoja asalimiane na mtoto ndio anisalimie mimi ndio aniongeleshe. Hakuniongelesha, akaniambia tu, hebu acha ngoja nimpatie mtoto kile nataka kumpatia. Akaingia kwa gari. Akaingia kwa gari na mtoto. Then kuingia akapiga gari akafanya nini? Akaenda. Mimi nikashindwa kwa nini amenifanya aje nisalimia? Amechukua mtoto na ameenda. Hebu nikuulize swali. Unajua kwao? Mimi najua kwao. Ila yeye hakai kwao. Mahali ambapo umeulizia kwao. Mimi nikafanya nini? Ile hatua nilichukua ya kwanza. Najua hatua ya kwanza polisi. Sikwenda polisi. Nilifululiza moja kwa moja mpaka mahali alikuwa anaishi kitambo. Mahali mimi na yeye najua. Nikaenda Elgonview. Kufika pale nikagonga mlango. Mtu mwenye alifungua mlango ni mtu tofauti. Kisha ile mazingira ya ile nyumba ukaona si hapa. Si yale. So nikamuuliza yule jamaa, huyu mwenye nilikuwa nakuja, kuna mtu alikuwa anaishi hapa. Pole kwa sababu kama nimekuingilia. Akaniambia mimi nilipofika hapa hakukuwa na mtu, nyumba ilikuwa empty. So mimi nikashindwa what next. Huyu jamaa amezima simu. Nikatoka hapo, kumbuka nimekata tikiti ya kwenda Mombasa saa 9. Nikatoka hapo nikaenda zangu police station. Nilipofika police station Eldoret wakaniambia enda kwa children's. Nilienda kwa gender hapo desk ya polisi. Polisi wakaniambia niende children's office. Sasa nataka tukimbisha kidogo Sasa nikuulize kwao nyumbani unajua? Najua kwao nyumbani. Nataka turuke sasa nikuulize swali. Kwao ulienda? Nilienda kwao nikakaa mwaka mmoja, hata tulipokosana sio yeye tulikosana na yeye direct, ni wazazi. Nauliza ulienda kuuliza kama amefika huko? Kuna jirani nilimpigia simu. Jirani akaniambia huyo jamaa huwa hakuji nyumbani. Na hata polisi nilipoenda pale kwa desk wakaniambia niulize DCI wanaweza jua kama wanaweza niangalilia huyu jamaa ako upande gani. DCI nilipoenda kwao wakamwangalia wakaniambia huyu jamaa ni kama ako within Kapsoya. Na sasa utangia siku hiyo hujaipatana na that was 2018. Nimengangana kila wakati nilirudi zangu Mombasa, nikawa nimeenda children's department, children's office ya Eldoret. Nikawa kila wakati nikienda akiambiwa akuje hakuji, kila wakati hivyo. So mpaka December last year ndio sasa nikafanya juhudi mpaka polisi wakamtrace, nikapewa mtoto December last year kwa masharti ya sheria ya watoto. Pale ofisi ya watoto wakasema kila mtu achukue mtoto siku 7. Of which siku 7 mimi niko mbali, haiwezekani, unaona. So mimi nikachukua mtoto nikaenda naye Mombasa. Na kabla sijaenda Mombasa, mtoto mwenyewe alikuwa amedhoofika kiafya kabisa, alikuwa amedhoofika. Manake nilipomchukua nilimpeleka mtoto hospitali. Kufika pale hospitalini mtoto
akawa kilo 18. Daktari akaniuliza, mbona mtoto unasema ako miaka 7 na ako na kilo 18 kwa nini? Mtoto akatolewa manguo huku inakaa tu mifupa. Unaona? Sasa mimi nikamtibu mtoto, niko na mpaka mabarua ya hospitali ya kuonyesha mtoto vile alikuwa amedhoofika kiafya. Hospitali yenye nilimpeleka ni iko Kitengela, mahali nilikuwa na Sasa niulize. Mtoto saizi yako na nani? Mtoto yeye ako naye. Ako naye. Alikuja akachukua mtoto. Alichukua mtoto nikiwa Eldoret tena juzi. Kilazima. Sasa saizi hajarudisha. Sasa hii hajarudisha. Yeye ako na mtoto. Mtoto ni mdogo. Jamaa mwenyewe ako na bibi ambaye ako na watoto wengine 4. Na mtoto wangu alikuwa ananiambia wakati alikuwa huko alikuwa anapigwa kila wakati. So mimi nilikuwa naomba kama nasaidiwa mtoto wangu nikae na yeye. Mimi sijashindwa kulea mtoto wangu. Juu nilipokaa na mtoto kama kutoka Disemba mpaka Januari, mtoto akagain weight. Mahali juzi mtoto alipoenda pale alikuwa na 32 kilos. From 18 to 32 within a period of 4 months. Kulikuwa na improvement kubwa sana. Manake hata picha za mtoto zinaonyesha. Sasa huyu mtu anakatalia mtoto kwa nini? Sijajua madhumuni ya yeye kukatalia mtoto ana nia gani, sielewi. Wakati alikuwa na mtoto, wakati nilipochukua mtoto na baada ya mimi kukaa na sasa hapa amechomoza kitambi. Mimi ndio nilikuwa nakaa na yeye baada ya hiyo picha ya kwanza hiyo inaonyesha kwamba pengine anakaa mtu hapo. Sasa ndio nilimpeleka hospitali. Alikuwa alright. Yeah. Sasa ni children's office gani walisema hivyo? Siku 7 ni wapi huko mlikuwa? Eldoret. Mtoto ndio ule. Mtoto ni huyo. Baada ya kukaa na mtoto ni yeye huyo. Alright. Yeah. Akagain weight mara yeye. Jamaa anaitwa nani huyo? Anaitwa Rabson. Muniaro. Ningependa uweze kuongea na nini nakupatia platform uongee na authority. Waambie wewe ndio mama mtoto na mtoto wako na kulingana na vile wewe unaona hapati haki. Ungependa tu ule mtoto. Nataka utoe sauti kwa ofisi za watoto na ujitangulize useme mimi naitwa Ann. Hivyo. Okay, mimi mwenyewe naitwa Ann Chepkoech. Kwetu ni Eldoret. Naomba serikali na wahusika wote ambao wanahusika na mambo ya watoto wanisaidie nipate haki ya mtoto wangu. Mtoto ako miaka 7. Ndio hii anaelekea ya 8. Bado ni mdogo. Na napenda kukaa na mtoto wangu, sijashindwa kulea mtoto. Na sijasema namkataza amuone huyo jamaa, lakini naomba nikae na mtoto wangu kwa sababu yule jamaa ambaye anakaa na mtoto ako na mtu mwingine ambaye alifanya mtoto wangu akakonda. Nataka kukaa na mtoto wangu. Alright. Na ningependa kuongea na Rabson, umwambie yeye ni wazazi. Na usifanye sasa ile kutoelewana kwenu mtoto aumie. Mwambie Rabson, mimi naomba kwa unyenyekevu. Mimi na wewe tumetengana, lakini naomba mtoto kwa sababu aona huyo mtoto ni mdogo. Alidhoofika sana wakati ulikaa na yeye. Wewe mwenyewe unajua hata kama umechukua mtoto, sio wewe unalea mtoto, unaenda unapeana kwa mwingine kwa sababu wewe ni mwanaume, una time ya kukaa na mtoto. Na ulipochukua mtoto ulimuona kweli wakati ulinipatia mtoto alikuwa amedhoofika kiafya. Naomba tu mtoto, hata kama tumekosana na wewe nipatie mtoto. Mtoto ana haki ya kukaa na mimi mpaka miaka ambaye sheria imeweka kwamba mtoto akae mpaka miaka 18 na mama. Akifikia wakati ye mwenyewe anaweza fikiria, anaweza amua, ataamua mwenyewe mahali atakaa. Naomba tu mtoto, bado yongali mdogo sana. Alright. Natumai sauti imefika kwa pia kwa wakuu wa serikali na pia kwa huyu jamaa.
Na ningependa kusema ya kwamba murugamo uyu ti murugamo wa Kameme kayoka muigi kana Kameme TV, ni murugamo wa family ino. All right. Itago disclaimer. Dekira. Nebure Yes. Sasa mimi najua Mungu atatenda muujiza na huyu jamaa aguzwe kwa maana kuvutana na huyu mtoto ataumia. Kabisa. Si ndio? Yeah. Hauna mtoto mwingine? Sina. Ushaijaribu? Okay, like sijajaribu kwa sababu unaweza jaribu na unaona mimi niliona si vizuri kwanza kuzaa huku unanipata. So niliamua nipeane hiyo time kwanza. Alright. Yeah. Na huyu jamaa akisema anataka mtoto mwingine? Mimi yeye ali move on, so mimi napenda tukukaa na mtoto wangu na sitamkataza aone mtoto. Alright. Yes. Sawa. Jua hakuna haki kama mzazi, lakini anipatie tu haki ya kulinda mtoto wangu nikae naye afikishe miaka 18. Asijipende. Yeah. Nikae mpaka afikishe miaka 18 kama sheria ya watoto vile imewekwa. Na akitaka kuona mtoto atakuwa akiona mtoto. Alright. Yeah. Pole sana. Yeah. Na jua kuna uko na chungu mwingi. Yeah. Kama mama. Mpaka mimi sikuli. Sasa ningependa kuanzia leo ukule. Kwa maana sasa afya yako sasa ikidhoofika, si sasa ataenda kusema huyu tunampatia mtoto na unaona vile anakaa. Nataka ukue strong. Mpaka ukiitwa pale wanaona pia uko sawa. Yeah. Si ndio? Kwa maana wangependa sasa ukae udhoofike kiafya, aseme si unaona hata huyu ni wazimu. Inakuanga hivyo. Kwa hivyo ukue strong. Yeah. Si ndio? Yeah, kabisa. Haya, utaoneshwa na mwadhani vile utatoka, utaenda the other side. Na tunaomba ya kwamba maneno mazuri yatafanyika. Gitowero. Okay. Huyu jamaa anaitwa Gitowero. Kwa Kiswahili ni stew. Ile kitoweo. Kwa Kinandi stew inaitwaje? Sutek. Sutek. Haya, mtapita na sutek. Atakupeleka the other side. Okay. Sawa. God bless you. You too. Sutek. The other side. Thank you. All right, karibu. Tuthiete oro wega na ngwiciria ni ngwita muthenya umwe afitha wa rugamiriri a ciana niguo tumenye right cia o mundu wothe ikinyite ha, tondu right ya mundu ikinyaga haria yoyo ngiathirira na ni kuri mehemehe nyingi andu makoragwo nacio. No aigua ati ona ithe wa mwana ni agä no ukorwo na thikå ciake cia mwana no twende kumenya na andu ona gugikoragwo na watho no nyende kurora atiriri mwana ucio ri anyway. Aya, riu undu arenda gukuririkania ni ati wina mbeca kigo no, we have one human being. Yes, one human being, or we go to the other side. If it is not necessary, whether we continue in English or Kikuyu. If you want to continue in English, press 1. To continue in Kikuyu, press 7. All right, thank you so much. We mwiroreri wa tabarira ya Njanjo Ngai witu arokurathima na agwike wega. We ndirenda tu ukorwo wina kingotore ndira wigire thiini wa paybill number news 273939 273939. Na ndirenda thaa ici ngorwo ngiaria na mwihotaniri umwe wa mbeca mwena uri ungi. Haya, no ndirenda ukune ndagika imwe 273939 kiraigana riaku. Account name unyandikire demo okay. Twabe twarie na Dorcas, twabe tumenye Dorcas maundu make meguikara atia. All right. Bura na kingotare ni akoragwo mundu echonjo. No ndigukiuga ati ukorwo wina kingotare wambirie kuherithia ria angi. Tondu he andu magia kingotare makambirie kuherithia. Hello. We mwega Dorcas horo waku? Ni kwega muno. Riu urakwaria ni ndagitari wa Njanjo Dr. Manyari. We mwega we? Ndi mwega muno ati Manyari. Yes, of course. Uri Kameme. Yes, of course. Gai, ndirakimesha ni ndizojega. Riu weri. Ndakena ni gukuigua. Na ugarinegera karatathi kau uguo nyambe ndore. Riu ri ni njira gatuma nguhurire ngwenda gukwira uga kanini thank you. Ngwenda gukwira congratulations tondu wa riri. He handu ikite igana maito maingi we. Nima. Ugwendaga wikaga atia? Ngorona gakimesi akawangware. Kawangware. Muhaita ngari namba ni 46 kana iriku. Aya riu ri. Chemist
dawa cia joka ici cia homa kiuguo ciothe na nĩ njũĩ ta weekend nĩ mwendagia gatawa keho ka mũmero gakoragwo nĩko ĩtagwo PK ĩno ĩndetwo nĩ atumi nĩ airĩtu one kau nĩko gathiaga mũno weekend kau ka homa ya airĩtu getagwo PK P2 ka P2 alright haya rĩu nĩ kagũragwo mũno haya ndĩrenda gũkũhe mbeca cia gũstock maingĩ kena mũno ukorwo na kaingĩ rĩu thaa ici tũraria nayo wĩna 150 thimũ-inĩ yaku 150 no hote kũrora tondũ nĩ njũĩ yaku nĩ starch nĩma alright hello nĩ ndona tũikare ũguo kana tuongerere ingĩ niĩ ona ũngĩongerera maniarĩ ingĩkena mũno haya nĩ ũkwĩkĩrĩrwo rĩu ndenda wambe ndahoria wambe ũrutarute wongererwo 150 haya hena 50 ĩngĩ gũka igũrũ ndenda ũririkane mũciari waku nĩma ũmũthĩ ĩraneo mũciari rĩu ũkũneana namba wahũrĩrwo mũciari ĩkĩrĩrwo 50 thengiũ mũno maniarĩ na mũrora thimũ na Kameme tũre rent ũrĩha mbia cigana cia chemist rent 8,000 ona ti handũ hanene mũno rĩu ndũgũkĩnenehia nyamũ nĩma thank you so much rĩu we ndagĩtarĩ thengiũ mũno maniarĩ asante sana thengiũ mũno aya ũcio rĩu nĩ akuongerera nyamũ ciake rĩu stock yake na ndĩrenda we wĩbange na paybill number nĩ 273939 account name Ndemwake ingĩũka nĩwe ndĩroka kũhũrĩra rĩu maitũ wĩ mwega nĩ kwega ũhoro waku ti mũru rĩu rĩ rĩu nĩ warĩ gũkũ mwaka wa 2021 rĩu wethaga ũ ndethaga mwanake wakwa gwĩtwo John Gĩcia na kuma 2021 nginya thaa ici ndĩrona tarĩ mĩaka ĩrĩ kana mwaka ũmwe na tiguo John Gĩcia rĩ Urerorera Kameme TV. Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Loto Foundation. Twakena muno nĩ tondũ wa Loto guka gutucerera na kuona ũrĩa twikaga thĩinĩ na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ Loto guka kwao matukĩire na mĩtĩ ya matunda nĩtũramĩona haha twacokia ngatho muno tukiuge atia nĩ tuhande mĩtĩ tukorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega na tumenyerere mĩtitũ witũ tondũ Loto Foundation wĩra witũ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Thank you for your help. Together we are changing lives. Hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome.
tunawaambia wako play safe. The perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tuna furaha kwanza kabisa, watatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia, tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana watatu. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarirĩra ho. Rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa urukaiga aje kile rono kehingo niko getikarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV muthegi wa ruriri. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. rĩngĩ nĩ gũ collapse rĩngĩ agate memory mũngĩnya ndĩkĩra kũhĩtũkĩra Maniare original fan page andũ aya itũ nao mamenyeka kũrĩa marĩ. Most of the people arĩa rĩngĩ tũrere, some of them maybe me kũrĩa mwena wa Kenyatta. Alright, na ngũririkania atĩ kĩng'otore gĩaku gĩ thĩinĩ wa paybill number nĩyo 273939 273939 account name Demo wa K, amount 100. Twambe twarie na mũndũ ũgwĩtwo Justus, twambe tũigue nake ũrĩa kĩhana mũcono wake igua ũcio ũrĩa mũndũ wa chemist nĩ wake igua mũcoi twakiuga kĩongerere stock ya dawa ciake cia homa hii. Alright, na vitamins mũndũ wa hema. Hello, we mwega? Kwega mũno. Rĩu rĩ ũyũ ũrakũhũrĩra nĩ Maniare we nawe wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Mr. Justus Mwaniki. Mwaniki we mwega, kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Naivasha. Naivasha? Ĩni. Haya, nĩ kũndũ gwĩtagwo Karai?
Alright, rĩu rĩ. Aya, nĩ sawa. Kendia ũtindaga kũria ciũria nyingĩ. Nĩ ũgwĩkĩrĩte igana thĩinĩ wa paybill ĩrĩkũ? 273939. Alright. Rĩu rĩ, ũgwĩkĩrĩte maita maigana? Gwĩkĩrĩte maita 6. Maita 6. Ĩni. Nĩ ũraigua to gwĩkĩra rĩngĩ? Nĩ gũikara ngĩgeragia. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ we congratulations. Ta makabe twambĩrĩria mũico wa mweri wa July na mũnyaka waku 150 thaa ici cie thimũ-inĩ ta mboro rĩa rori gũkorwo thimũ yaku nĩ atachi? Nĩ ya kũhutia thimũ. Alright. Sawa. Haya. Budore. Ambĩrĩria rore. Hello. Mwenda kuga kwambĩrĩria mweri mwerũ na kĩrathimo gĩkĩ gĩothe. We ambia ũguo. Ndagĩkena mũno. Ngenete mũno kĩroko gĩkĩ. Tondũ wona kĩ? Ndĩrakĩona 150 haha. Rĩu rĩ, watege tũrarĩ ingĩ nĩ cigũka 150. Wenda ku 300. Abokire. Bohorere. Mũciari waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ etagwo atĩa mũciari waku? Mũciari wakwa etagwo Mr. Joseph Mburu. Ũkwenda gwĩkĩrĩra mũkũrũ kana mbũrũ? No njĩkĩrĩire mũthee. Ona mathĩ nĩ ngũkĩmũgaia o kanyamũ. Rĩu atogwĩka cigwĩkĩrĩrwo mũndũ ũmwe magayane. Alright. Rĩu nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ mwena ũcio ũngĩ nawe wĩkĩre agĩkĩrĩrwo nake akĩrĩe. We ũrutaga wĩra ũrĩkũ tondũ twenda wanjie biacara kana ũthiĩ na mbere na biacara yaku? Nĩngoragwo nyandĩkĩtwo handũ hardware-inĩ. Haya, rĩu hardware ũkwenda gwĩka atĩa na mbia icio kana ũkwenda gũthiĩ na mbere na kwandĩkwo na ũrĩage icio kahora? Aca nĩ gwĩka kawĩra gakwo na ningĩ ambĩrĩrie gwĩkũrio kahora. Alright. All the best my brother. Na ndũgathiĩ gũcionia maci wambĩrĩrie kũrĩra ũrĩa kandaiho. Ndiũ kana nĩona kandaiho mtandao-inĩ ĩrarĩra nĩ tondũ wa maci? Nĩ ngũmĩonete. Page-inĩ yakwa? Nĩ nguonete. Alright. Rĩu we ndũgathiĩ ndũkonanie ndũgacionie maci. Ndingĩtĩkĩra. Tondũ nĩ ũkũrĩra. Ndingĩtĩkĩra ma. Alright. Haya. Rĩu ũcio reke ikare ũguo. Rĩu mũrĩega? Twega biũ. Ũrandũra atĩa kana wĩtagwo maci? Wĩtagwo atĩa? Grace. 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 Grace you. Wairimũ wa Njohi. Wairimũ wa Njohi. Ũyũ nĩ ũmwe nake? Nĩ my sister. My sister wa Grace. We wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo Dorcas Wangari wa Njohi. Dorcas Wangari wa Njohi. Rĩu rĩ? Ũhoro wanyu? Mwega biũ. Mbica nĩ mũkire nayo? Alright. Haya. Mũndũ ũrahũrĩra thimũ na ngwĩciria wĩna ndĩrĩo wĩra. Rĩu rĩ, mbica ici rĩ tũirĩtu twĩrĩ rĩ nĩ inyuĩ? We ũyũ makĩte nũ? Ũyũ mũnene niĩ. Ũyũ nĩ Dorcas. Ũyũ woete moko na igũrũ nĩ Dorcas? Alright. Ndakiona na mũtiakĩrĩ na afya njũru. Nĩ Ngai. Haha hena mbica ĩngĩ rĩu ĩna atumia erĩ. Mamu wanyu nĩ ũrĩkũ haha? Ũyũ mũraihu. Ũyũ mũraihu? Twana tũtũ rĩu nĩ a? Kau nĩ niĩ. Kanene? Kau kanini. Na my cousin. Na your cousin wanyu? Alright. Rĩu rĩ, mamu wanyu nĩwe mũraihu. Mamu wanyu twamwĩtaga atĩa? Beth Wanjirũ Kagema. Beth Wanjirũ Kagema. Beth Wanjirũ kwao kwarĩ kũ? Kĩhumo kĩao rĩ, ndaiguire nĩ Naikuru no maikaraga handũ hetagwo Langas Uasin Gishu, Eldoret. Eldoret. No kĩhumo kĩao nĩ Naikuru. Rĩu rĩ, he karũgano watũheire na mbica ici anga tũtirarĩ nacio. Akĩo rerĩtwo nĩ Nũngari ũrehe mbica irĩkũ? Mbica icio rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ kĩ matatũ. Haya, na mũkũrũ yake gĩtoro nĩ ekatĩ. Haya, awĩkare nacio rĩu twĩ nacio. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, we rĩu kwanyu mamu wanyu ahikĩte kũ? Kĩangai Kĩrĩnyaga. Kĩangai? Mwatigirwo kwao? Kwa cũcũ wa my dad. Wa your dad? Baba wanyu nĩwe wĩtagwo? Eliud wa Njohi Macharia. Eliud wa Njohi Macharia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, he mũthuri atĩ wokire ayũ gakĩheana ng'ano atĩ angaki nũ ũcio?
Muturire wetagwo Kenyua ahikitie sister ya my mom. Sister ya Beth Wanjiru. Mamu wanyu wetagwo Beth Wanjiru Kagema. Haya. Leo Kenyua ahikitie muiritu wetagwo atia ndowirite. Okay. All right. Mari colleagues. Marutaga wira na my dad Kenyua. Leo agigioka okire kuheana ndeto. Okire kuheana ati Beth Wanjiru ni anakule like 2 weeks ago na arathiko. Leo ri na ndagicokire ringi. Na matiokire ni ari gukimuonia andu anyu ni ari kwa mwena wa mamu wanyu. Kwa gutiri andu mui. We sister ya kiria. Wenu watu wajira itagwo? Dolcas Wangari wa Wajohi. Wangari. Na rĩu rĩ andũ aya matingĩagĩũkire narĩ gũgĩka atĩ tũrĩ anini rĩ rĩu ndaigure nĩ mokaga no na mwakineneha matingĩagĩũkire rĩ tondũ rĩu warĩ rĩ ndũkuona rĩu mũkĩrĩ ũndũ-inĩ thaa ici na tondũ nĩ mwakiumire na gũkũ rĩ nĩ mũtiagĩũkire na gũkũ Nairobi na nĩ rĩu rĩngĩ no sister cousin cianyu no mũcemanie nacio na mũtekũmenya na nĩguo mũgĩe ndũgũ ta he ũthoni ũrakanjirwo 3 Saturdays ago andũ makĩingĩra ũrĩa andũ maigĩraga atĩ nĩ icoke thutha rĩ I think it was introduction no rĩu andũ nĩ mamakire mũno tondũ ciana ici nĩ imwe rĩu tingĩera ũndũ ta ũcio wanyu ũhanĩke nĩ koguo mwethaga andũ anyu so what I'll do, I'll give you a chance wambe warĩrie na mũndũ ũgwĩtwo tondũ rĩu ũhoro ũyũ nĩtũkimenya kana rĩu mũthuri ũyũ wĩtagwo Kenyua kana nĩ ũhoro wa ma no nyende warĩrie andũ family gĩtoero ũikare oro hau ndũkagerie gũthiĩ oro hanini o nĩwe gĩtoero mũramũririkana na twekire na kĩnandĩ etagwo Sotiek gĩtoero gĩtagwo Sotiek na ũguo ũmũthĩ ũgũtinda ũkĩĩta kĩ Sotiek ndenda o gũkũhe tu chance on behalf of that family tondũ we nĩ gwĩcia nĩwe mũkũrũ ũkĩarĩrie family kũrĩa mũndũ gwĩtwo Beth Wanjiru Kagema ukiarie bare ya Kagema gwĩciarĩ ũguka wanyu ukiaririe bare ya Kagema at large ũmere mwĩ gũkũ no mwende kũmenyana ndetiguo na mamuhe ũhoro wa mamu wanyu sawa all right ni Grace Wairimu ndĩngĩmwĩhoya Beth Wanjiru Kagema kana family ya Kagema arĩa maikaraga Langas Uasin Gishu Eldoret o harĩa mũngĩkorwo mũrĩ mwaigua thauti ĩno tafadhali kũgĩe na mũndũ kwĩyumĩria niĩ na my sister tũmenyane na inyuĩ othe family ya Kagema yothe na nginya my sister ũrĩa ũngĩ wa Ngui. All right rĩu rĩ no ngari nĩ ũgũthire na irĩtu aya a Wairimu etiguo no a Wanjiru tuwe sawa kakaba mambe twambe tũrĩe mũrio hanini no ngari witũ warora yeah please nĩgũkũhoteka no ngari nyumĩra na airĩtu aya a Wangari a Wanjiru airĩtu a Wanjiru o ndagĩka oro ĩmwe njũke na hau thank you no ngari twĩho twĩ chonjo rĩu nĩ atĩa wega aya ũndũ ũrĩa mũgũgĩka rĩ mũrũgamo o hau he gĩtoero tondũ gwatuĩka na harĩa mũgũikarĩte ningĩ nĩ haihũru ndiũĩ nĩ atĩa kũragĩthiĩ mwena ũcio all right thank you so very much mũkũhorera oro hau kana nĩ atĩa megũgĩka atĩ all right gĩtoero ikara na andũ acio tondũ gwĩcia he fumigation irathĩ nĩ fumigation irathiĩ na mbere kana makiumĩre mũrango na sabicia mũrango ũrĩa ũngĩ all right no gwĩcia mũtiĩ gũtũ disturb tũkĩrĩkia wĩra witũ gĩtoero rũkia busy nĩ mwagĩire andũ aya all right ndetha nawe gũkũririkania atĩ we mwĩhang'ĩri wa mbeca tondũ nĩ njũĩ wĩ mwĩhang'ĩri rĩrĩa gũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 273939 paybill number itũ nĩ 273939 account name
onyandikire demo wa K maundu manyu makiagire 29 39 39 no 27 39 39 yagucokerera paybill number niyo 27 39 39 account name onyandikire demo wa K amount okunyandikira kindu gigwit ogujikirira kindu ciringi igana peke yake maundu maku maguikara makiri chonjo. In the meantime aikono wa mukira bonus odumire message yo gwe 20014 tokorwo tugicithoma oro riu andu aria mamukirite bonus ma odumire gwe 20014 adika sikire mwena uyu ungi mundu gwitwo mecimu no ngari na we dikane rero ni andu we smart muno. Thank you. Eni no lirikana tukiate kwa kabiri ka mudoni. All right. Aya. All right. Paybill number that I go to mother ishi we fagure already 273939 account name onyadikire demo wa K. Bensa siekuo leu we niwe sietereire na mudo gwetwo George Ngumo, congratulations. Mudo gwetwo Ann Mugore, congratulations. Wewe na kingotole theinie wa thimo yaku bas. All right, thank you. Muriega. Kamuracoga mutina igania toroi. Moro wanyu. Ni wewe witagwo atia be? Tagwa Starboy. Starboy. Kuma ku? Eldoret. Eldoret. Wewe nawe witagwo atia? Tafitha Muthoni. Tafitha Muthoni kuma ku? Eldoret. Eldoret. You see story okoragwo Juja etagwo atia? Wasena. Hana Wacera. Hana Wacera. Wacera muregire guka nake niki? Kana wake ni agugiuka. Wacera papa wetagwo atia? Papa wao. Wacera papa nyetagwo atia? Paulo Kagema. Wacera wa Kagema ni njui wi kuria Juja ni urona nurerorera Njanjo twina sister ciaku mwirigaine mwako ne monanite asa. All right. Sister ciaku twina cio guku kwa Njanjo tamaka moimire o Eldoret kuhana atia bebe ni ithiete wega ni ithukite guku turakireira mitungo citu ithia ihenya ihe tutienda gwitinda tuyohete ina cianyu no cianyu ikoragwo ciukaga o kahora tugethe mweri wa igana wa ikumi. Asanteni sana. Riu ri inyuĩ riu muri Kagema ta njira atiriri wairimu wanyu ri no Wanjiru no wakaigana ni ndi wa kenda na niwe ndabuatite ria keri ndi wa kenda na ndamubuatite ria keri koguo ni wa mugwanja. All right. Riu ri Wanjiru ri ahikite ku? Wanjiru ahikite Eldoret kundu gwitagwo Hill School. Na njurie ri Wanjiru ni ari na ciana? Wanjiru ni ari na ciana cigana? Ni ari na ciana igiri. Unau tuiritu kana tuhi? Tuiritu. Wairimu na Wangari. Ahikitio ni mundu wa Eldoret kana ni na kuningi? Ahikitio ni mundu wa kuma Nyeri etagwo wa Njohi. No riu magikaraga o kuria kiria Hill School. Haya nake Kinyua no muthuri wa sister yakwa uria munene. Kinyua toire ku? Ari Eldoret. Ari Eldoret. All right. Na riu ri mundu gwitwo Wanjiru wanyu ri ahurukire ri? Ahurukire 1996. Na ni gatene we? Ni gatene. Januari-ini na mugikimuthika. Riu kanda ino nayo yacokire githie ku? Ucio wamuhikitie ucio nake ni etirwo. Ni etirwo. Okay. Riu ri ni sawa. Riu ciana ri ni ciri oho ni itura imwethaga. Na matiui kana ni mamu wao ni akuire uhoro muritu. Tugacoka riu tumere atia? No tugakemera ni andu agi. All right. No ngari riu ri anyway charo na bao he kamera no ndagika imwe nyabe njire andu aya ni andu abata muno na riu ri mwina kacibu ka riu ri tondu gitunguru ndirakigua guku no hatikire thina ndenda gukuririkania thiini wa paybill number 273939 273939 account name demo wa K amount wikira igana rimwe maundu maku meguikara makiri chonjo 2739
39. All right. 350,000 Kenya shillings. Rĩu charo ndukihe microphone iyo ti ndokiuga ni ukuhe. All right, gwetha turugame oro uguo Eldoret ri ni ndi ukahindi imwe. Riria njiriga guka ndakuirwo ni gibathi yao getagwo Ronaldo Otange. Yathia atake aguruki. Na gikihira handu ndiarika kigia maguru ma thutha. Ni nditoro muigi. Riu ndaiguire atumia makiugambu. Runa ni ndokirire ngiugaga mbu no ndaiga yake eri ngioria andu ni akariki ngiroiga ngirwo ni bathi rahe. Riu ndio nigio ndikiriga ni tene tondu ni kindu 99 kana mwaka wa 2000 ino ni kadi ya haya child health immunization ni mwahuritwo cindano. All right. Riu ici nĩ cio mũtũrĩte mũigĩte. Atumia ũrera mũrũgame nĩguo twĩke atĩ tũiganĩre. Riu tũirĩtu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, no mũririkane atata wanyu no mwe? Anyina ũmwe na mamu wanyu? Aca tondũ tũtiamoĩ. Mũtiamoĩ? Rĩu we wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Dorcas Wangari wa Wanjohi. Na nĩ ni mũnini. Na nĩwe mũnini? Aya. Tahe tũbica tũrĩa? Nĩ mwatei? Nĩ sawa. Rĩu rĩ, nĩndĩrenda atumia macoke thutha. Nĩguo tũkĩiganĩre oro ũguo. Nĩ your sister? Tagwo Grace Wairimu wa Njohi. Wairimu? No wĩyũmĩtie? Ĩ biũ. Mwenda kwĩyũmia. Gĩtũngũrũ anga nĩ kĩambĩrĩria kũhiũha mũno. Niĩ mũtikangwatie oro na hanini tondũ taningĩra andũ acio no ngarimaga ĩreka cibaici. Rĩu andũ acio wĩtĩkie thakame nĩ ndĩritũ gũkĩra maĩ. Rĩu rĩ tondũ nĩ mwahagana rĩ mwahagana. Anyway, reke heane ũhoro. Mũndũ gwĩtwo Wairimu. Wairimu mũtumia ũcio ũkũnyitĩte ũkũhagĩte ũcio nĩ tata wanyu. Nĩwe warĩ mũkũrũ kwĩ mamu wanyu. Ũcio nake no tata wanyu. Na ũguo nĩguo gũkĩhana tabarĩra-inĩ ya Njanjo. Atuĩtwo mamu wanyu? Ciana icio nĩ ciana igereirwo maũndũ-inĩ maingĩ. Koguo rĩa mũico mwĩrĩgaine na ciana icio mwaka ũrĩkũ? Around 1996 gwĩciria. Andũ aya niĩ ndikwenda mangwatie gĩtũngũrũ gĩkĩ kana na kandi ĩyo. Na thĩinĩ wa studios ya Kameme FM na we ũtarĩ hakuhĩ na TV, what is happening right now? Nĩ reunion ya ciana cia mũtumia wĩtagwo Wanjirũ arĩ sister, nĩ sister ya atumia ya mehaha na nĩwe nyina wa ciana ici. Na rĩa mũico kuona ciana ici kwarĩ mwaka ũrĩkũ tata? Nĩ tene tu. Wairimu? We wa gũciarwo rĩ? 1987. Okay. Koguo rĩu inyuĩ na inyuĩ mamu wanyu okay. Nĩ mũkũheo riboti cigana ũna. No rĩu ũndũ wa bata nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũkũmenya kĩhumo kĩa mamu wanyu. Na ciana ici ngĩciũria meciragia atĩ mamu wao oimĩte ta kĩhumo kĩao kĩarĩ Naikuru nĩguo? Moimĩte kũ? Nĩ ciana ici tirakĩmenya moimĩte kũ inyuĩ? Eru. Eldoret. All right. Koguo kĩhumo kĩa mamu wanyu nĩ Eldoret.
na guka wanyu nwe wetagwo Kagema ilete guo ebi ciana ici nĩ cia Wanjirũ wanyu wana mana nehire mwareigana mari 13 Susu wa ciana ici eho nĩ etiru guka wao onake nĩ etiru o aetereire ciana ici nĩ agaciona no rĩu githe rĩu to magĩthiĩ makĩone andũ ao rĩu kwanyu nĩ handũ hetagwo atĩa rĩu kwanyu mũciĩ ndoiga rĩu kwa susu wa ciana ici Eldoret rĩ rĩu mũgũnda nĩ baba nĩ endirie no akĩgũra thubukia no ithuĩ twaciarĩirwo Ero bado tũrĩ o Ero. Alright. Sawa sawa. Koguo nĩ mekuonana na kazi ni ciao. Na hetha ta wanyu wikaraga haha Juja, just imagine. Etagwo atĩa tũmwĩtaga atĩa? Wacera aikaraga haha Juja, wacera ngwĩciria nĩ mũkuona nĩ aima oke nĩ harĩa ngwĩciria either haha nja. Mũthĩ mũkuona andũ aingĩ mũno kazi ni cianyu. Mũkuona na tũmũndũ tũingĩ mũno. So Wangari etagwo Dorokathi. Rĩu ithe ndũkuona kĩrĩa gĩgũtũma ndĩmwĩte. Nĩ wega. Nĩ mwakena? Twakena mũno na Ngai akũrathime. Amen. Twĩna timu ĩno itũ ya Njanjo. Yothe nginya Nũngai. Na angĩ marũgamĩrĩire. Nginya Gĩtoero. Gĩtoero ta makano arathimithio. Oguo hana andũ marĩriga oguo ikarĩte bua makona warathimũ na ngwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa tũkoretwo na he mũtumia wĩho wĩtagwo Recho wa Gĩthirĩ kana Recho wa Kuria nĩ mũmũĩ mũhunjia hĩndĩ arutaga wĩra gũkũ Kameme makoragwo na station yĩho na makanitha wĩho wĩtagwo Theophilus nĩ akoretwo akĩnjĩra ũhoro wĩgiĩ inyuĩ Ngai nake aromũrathima hamwe na family yake rĩu atũgwĩka rĩ tiga gũkiuma tũgũkiuma rĩu mũthĩ akĩrĩ mũthenya mũnene mũthenya mũrathime githĩ tiguo tũirĩtu tũtũ tũkĩte tũkangia tũkanjana nĩ twenda kũmenya andũ ao rĩu mũthĩ akĩrĩ mũthenya ũcio na he kaũndũ mokire makĩrwo nĩ Kĩnyua wa njĩra ahikĩtie ũũ sister anyu ũrĩa mũkũrũ Kĩnyua nĩ okĩte nginya kũrĩa kwao na marutaga wĩra na baba wao no kĩrĩa kĩrehe riboti akĩrehe riboti rĩu no ametwana tũtũ rĩ rĩu gatukĩreherwo riboti rĩu riboti icio nĩ mũgũthiĩ gũkũmera kana nĩ cia maheni etiguo Ngai amũrathime na amwĩke wega tata ciana ici matirĩ mũndũ mangĩta mami no rĩu mamuona rĩ magakena baba wanyu nake onake githĩ ndahurũkire alright sawa Ngai amũrathime na amwĩke wega ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũrathimwo nĩ Ngai Maigua no ngarire twarathimwo tondũ kĩndũ kĩa mbere nginya tigiti umĩte moko-inĩ manyu na Ngai amwĩke tu maũndũ mega mũno rĩrĩa mwakaya mwĩ mbere yake akamũigua tondũ tiga nĩ inyuĩ tũtingĩona ciana ici amen rĩu ona charo kĩrĩa gĩgũtũma rĩu ũikara wĩ mũrathime those words they are very important mso na Gĩtoero andũ ũrĩona tondũ tũroka wega na ndũramenya akorwo he mũndũ ũgwendaga gũkũroga rĩu akeroga we mwenyewe Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively, from tracking and reporting to providing resources and effective